Kiumia kiroko kanitha-inĩ wa AIPC Bahati County ya Nairobi kwambĩrĩirie na magongona merĩ gatagatĩ ka etĩkia amwe magĩtabania kĩao nja wa kanitha ũyũ na angĩ kanitha thĩinĩ. Njĩtũkano ĩrĩa marauga ĩrehetwo nĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kanitha na njĩra ĩna kĩriga. Mĩaka 10 nĩ korwo ĩthuurĩirwo machairman na machairman mau mũgwanja mamo including myself the chairman wa gĩkundi gĩa athuri nĩ tũkoretwo tũgĩtia mathabu ma kanitha ma mĩaka 3 na mathabu mau matirĩ maneanwo. Rĩu nĩ tũragĩire na ũhoro wa kwandĩkĩra kĩama gĩa kanitha marũa gĩcokie ciũria cia mathabu. Handũ ha gũcokia ciũria cia mathabu nĩ gũtũingatagia tũingatire ta atongoria arĩa marũgamagĩrĩra ikundi. We have lost so much money ndĩngĩtuĩka accounted. Kwĩna mbeca nyingĩ tũrutĩte, nĩ twarutire mirioni ta 6 twĩkĩrĩte kũrĩa na tũcio twekĩra na mbeca icio gũtirĩ. Thaa ici wacimeni ũrĩa ũgũkũroraga harĩa kwĩna thirĩ wao wa more than 300,000. Naguo roho ũrĩa ũkoretwo gũkũ gĩthamaka, roho wa ungumania, roho wa gũthũkangia mbia cia andũ. Kwa makĩria ma ithaa rĩmwe merũmĩte keni na kuga matiraingĩra kanitha o nginyagia mogarũrũku matabanio kĩama-inĩ gĩa ũtongoria wa kanitha ũyũ. Marakara mao mahoreretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa AIPC Frederick Wang'ombe akĩmoria metĩkĩre kũnyitanĩra na etĩkia arĩa angĩ makaya mao nĩ maiguĩtwo. Ingĩre kanitha bodi yakwa ĩ gũkũ ndĩmũrathime inyuothe and then we address your issues. Is that okay? Ingĩrĩte mũgathe andũ acio matarĩ ite-inĩ icio. Andũ acio mehera ite-icio. Mehera ite-inĩ icio. Mehera ite-inĩ. Nĩ twandĩkĩire Registrar of Society marũa a intervene case-inĩ ya accountability ya mathabu ma kanitha witũ wa Cathedral. Mbara ĩno twĩ nayo kana ciũria ici tũroria tũtirahũra kanitha na tũtirahũra mũndũ kĩũmbe. Tũrenda tũnengerwo mathabu ma mĩaka 3 na ciũria iria twĩ nacio rĩ icokio. Mũico wa ũhoro mũthikabu athanĩte gũtabanio mũcemanio wa mwanya gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa etĩkia na atongoria kĩama gĩa kanitha marĩrĩrie kĩng'ang'a-inĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Fortunately, I summoned the General Secretary and the trustee of this church and the national chairlady. They are here with us today. Nigetha ngĩkorwo nĩ kũrĩ kaũndũ mũngĩenda twaranĩrie ithuĩ tũrĩ ciana cia nyina ũmwe. O ũrĩa wothe tũrĩ, we are brothers and sisters. Thutha wa igongona kũrĩka na etĩkia ũndũ ũmwe na atongoria a kanitha ũyũ gũtabania gĩikaro kĩa mwanya kwenjera na kwarĩrĩria moritũ marĩa matũngĩte kanitha ũyũ, mwĩhoko wao othe nĩ atĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ megũkorwo magĩũka na kĩhonia. No ona thengia wa mageria mao mothe ma gwetha kĩhonia, mũcemanio ũcio ndũnaciara matunda. Bottom line, wakora executive nĩ gakorwo kuo Sunday na ithuĩ no kuma tũkauma tũke tũthomere ha. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.